Onjoria na agũri thoko-inĩ ĩno ya Ukumbusho makoretwo mehokete kĩoro gĩkĩ kĩrĩa gĩakĩtwo mwaka-inĩ wa 2010 nĩ rũhonge rwa Northern Water Service Board, no ĩndĩ kuma kĩamomorwo maugĩte makoretwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ gwetha gwa gwĩteithia. Kukiwa mwezi wa Mei, miti ilikatwa ikaangukia hii show yetu ya wadhamini, na wakati waliangukia hii miti yetu kwa show hakuna mtu aliyejali. Ule alikuwa nakatisha miti alisema hata kama ni kotini ajali. Kuringana na kuma hindi ria kioro giki kia momorirwo ni tuiguite uru muno ithui twita aruti a wira a mwena uyu ni gutumine tondu tutire na gwa guthie na ni muithwi atimia kawaida itu ikoragwo ari guthie kioro maita maingi na tondu ni twendete kioro giki kia wembe ni tondu ni akoragwo gigitheru ni kiri tissue ni tware hana 10 riu retuturaga. Thoko ino eriganite na rũĩ rwa Nanyuki na andũ aingĩ makoretwo magĩteithĩria ngĩrĩrĩba-inĩ cia rũĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩko kĩingĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Rehete effect njũru mũno tondũ nginya area ĩno rĩu nĩ nungĩte, tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ mũno gũkũ kĩanda, no rĩu andũ aingĩ marathiĩ gwĩteithia kũrĩa kĩanda tondũ kĩoro nĩ kĩamomorirwo. Ona amwe maroka nginya gwĩteithia kahinda kanini tũkĩmoraga o haha mĩtĩ-inĩ na tũtingĩhota kũmeka ũndũ tondũ nĩ mahĩkĩtwo na nĩ moĩ kĩoro kĩrarĩ haha. Hii show inasafu watu karibu 200 kwa kila siku, inasaidia wapita njia na walemavu tunawapeaga show bure. Sasa hata hii uwanja yetu imechafuliwa sana na kinyesi, watu wanaendaga mpaka huko mtoni kuharibu mto. Arĩa makĩramataga maugĩte igeria rĩao rĩa gũthingata ũrĩa wakĩmomorire agĩake rĩngĩ rĩticiarĩte matunda. Twaheirwo marũa ma gũtema mĩtĩ ĩno, tũgĩtũmĩrwo nguci nĩ mũndũ ũrĩa wetuire atĩ nĩ mũnene, ũrĩa warĩ na beneficiation ya mĩtĩ ĩno, agĩtũnina hinya ithuĩ andũ a gĩkundi gĩkĩ, agĩtigwo nĩwe na gĩkundi gĩake maratemithia mĩtĩ. Nginya mũtĩ ũyũ wagwereire kĩoro nĩ ndamerire matigane naguo, no ndaikagio ta kana hau nĩ arĩ okĩte na wa gũtema. Angĩkorwo tũragĩthiĩ kĩoro mahinga-inĩ rĩ, nĩ mũĩ ũrĩa arĩ thoni for mũtumia gũthiĩ gũkũ cioro ĩnĩ hwĩa, tũtingĩhota tũcokerie kĩoro gitũ, nake ũrĩa wamomorire rĩ nĩeke effort kĩa naihenya mũcokerie mũthuri ũyũ wĩra wake. Rĩu makaire thirikari ya Laikipia kana andũ a wendi mwega mamakĩre nĩguo arĩa makĩhũthagĩra matige gũthiĩ kũraya gwetha gwa gwĩteithĩria. Mũndũ wothe wĩna ũhoti wa gũka gũtũcokeria kĩoro gĩkĩ gitũ no eke wega mũno, korwo no oke atũcokerie kĩoro gĩkĩ gitũ, na wale magĩtharirie rĩ nĩ mehĩkahĩke gũtũthondekera kĩoro gitũ kĩrĩa twendete. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.